Kuringana na riboti ya rihonge rwa ngwataniro ya kimabururi rwigii maundu ma ciana UNICEF, Makiria ma ciana ngiri magana matatu ma mirongo kenda na ithano ni iciarirwo utuku wa kuingira mwaka wa 2019. Bururi wa India utongoretie hari uingi wa ciana iria iciaritwo na mwigana wa 69,000 na magana kenda ma mirongo ina. Guku bururi-ini kirathimo gia ciana ni giikurukiire atumia karundo. Thibitari-ini ya Kiambu, Banis wa moyo kuuma itura ria mwihoko Githurai ndanahitha gikeno giake thutha wa gutanahirwo na twana tutatu utuku wa kuingira mwaka mweru. Thiku igiri thiru scan yarutire kiuga ndina twana twiri. Riu ria ndiragiaga nirio ndironire ningi ndina tutatu na ningenete muno ni tondu Ngai arandathimire na kairitu na tuhe twiri. Tokiu ni kirathimo mutulo-ini wakwa. Atumia angi wodi-ini ino hamwe na marigitari maihurwo ni gikeno kuona wa moyo aciara ciana ici ithatu wega cire na ugima mwega wa mwiri. Na othe me condition ni othe niega mena health gutio ndo tunagia na thina nao. Atumia ria maraiguire ndagia twana tutatu ni maramakire muno, marauga ati kuri marauga ona matire mona uguo. Riu marauma wodi ingi magoka kuona twana. Ngenge ingi ithathatu ciciarirwo thibitari-ini ino. Na kwa kaunti-ini ya Nyandarua, Rose Jerry na Teresia Maina ni amwe ya atumia aria magutura makunguyagira muthenya wa mwambiririo wa mwaka makiririkana guciarwo gwa ciana ciao. Thibitari-ini ya JM Memorial Karau ni kuo twaraniirie nao. Akure wega acoke athiathia na mbere muturire wake moko-ini ma Ngai na ni aguthoma gukarora wega na njira iria yagiriire na kuhoya Ngai wa moyo athie na mbere na gutuhe hinya kana kuhe hinya hote gukarira wega. Gikundi kia andu kuma wabici-ini ya kaunti ya Nyandarua manyitanire na mutumia wa gavana wa kaunti yo Anne Kimemia matongia atumia ya iheo. Na kuo guku mucii wa Nairobi, thibitari-ini ya Pumwani, ngenge 4 nicio iciarirwo utuku wa kurugia mwaka kuria aciari ao mamukirire iheo itiganite kuma kuri andu aria magucerete thibitari-ini iyo. Kwa leo tumeshukuru sana kwa gavana wetu kutukumbuka na mwaka mpya. Utuku wa gukithia mwaka wa 2018, UNICEF yugite ciana makiria ma 4,000 nicio ciaciarirwo guku bururi-ini. Gerifotera Inoro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.